Ya. Thank you muno mwiro redi wothe wiroragira channel yako ya YouTube. Ndimwiraga wega biyo nie jitagwo Shukura ya Nairobi. Na ningenete muno ni tondu mugani wa muthenya wao muthi ni akoretwo gitere di muno mitambo ini. Na ndagwa no nginya ndimurehe haha. Aheanirwo gano rwaka wega tondu ndaigwa ati mutumi wake ni orire thutha wa kumenya arutaga wira wa mocari. Ni aje boss. Apo. Uko salama? Kabisa. Aba wira mwiro redi umite ku witagwo ati ana uikaraga ku ndanga ya kurathime. Kuma nyumite mwena wa Karati na on your way to Nanyuki. Rehu no for now ka mona kiria ka no ko mona kaso. Okay, thank you so very much. Rehu raigu ati ugitira di mitambo ini Kenya ngima na bururi wothe wana nja no uratirende. Tuge demo kenu no ni tondu wa Ngai. Ni oro wa Mwathani. Yeni. Heka ugono gokorto kwa githie na mbere ati utawira wa mocari ati mutumie iguo utawira wa mocari. With you with Oka, and go Kumanako, and Gasia the Shikuki, na error in the Metrai Monogo Kiriwan or Rudra Ojira Tri, Roganoro, Koral Tavira, Mosha, and Otikanamu to Miri, or to Abiri Harawa Biria, and rather the Matu Rari, Marumene Vega. Dude, near the Dari Kiramakoma, Kumanako, Yoka, Nido, the best Yako Ikaraku with Awazima. Mokuni we had to get our Zima. Zima mande kwe muno. Any hemo best ya ko arekete before me arekete bele ya ko. Together leo nani gishoka gidi kibuga. To kile kinyo na irofi tuwe kai kana na ke. Tuwe kete jira hado hawi kala ogwari. He fata goni kule kwa ke. Auda avira. Daina ke do giri giri ogwo. Ake jia tuwe reu dire da ko tuwale. Wone kule duta ke. Duta kavi. Ake jude ka dina besa ke mwa dina giri giri. Aune ho anyo ge ira giri emu. Akejira wiro ria rutaga ri nikugura earphones na headphones maki na ti riu andu arira ginya ku kundu gweta ruthuri ruthuri avenue kuri kwe muno na iro fita kuni kunda tunyaga andu di mwenda ndare muici eh ogu na andu ari mundu mwega yiti ari mundu mwega haya eni riu ri riu akenyoria marima ma kugura indo icio akenyoria riu haso uria mundu endagia ti Ya,
tithero ni ndagoire nginya makema ndaumire ciceni nyumba mwena wake ona arĩa twarutaga wĩra nao arĩa twarutaga wĩra nao meciirie ĩka wagĩtheka amũthii atĩrĩrĩ atĩ wathirũ kana thiti thimiti igĩrĩ ndiarĩ na thimiti igĩrĩ ndarĩ na ndaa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 a
kwena ciana mutumia makiuma nja maugite na ciana ni Jesu waingira mwirore tathi na vera gutikirie story ya kamjoro ka university ni mwanake wina testimony akoretwo gitira ndi muno mitambo ini kira handu ya tuthi na mbere guthikiriria story yake nginya uria gwathiire uguo kiambiriku ta wira wa moca kamjoro reke tuthi na mbere riu ona andu aruta wira na kuu iguru ri ndambatire riu kuu iguru mari ndakorire makindundhiriria kuria ndi ngimea uu nii ha makimaka muno tukuga andu ri ho no kiria ndekire ndiaunikire ha kana ha no kugunda ndaigire hanini ogo ni mudo akogira gutire ngai ri no ndukoo tukigicara nake muno ni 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 gakomenya ni kuri ngai ni kuri ngai tondu wa ngonokirie ngai ni ahonokirie muno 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 na kaunti ka undu ngai ri ni undu ni undu ngiri ngiri kiria muno riu ri kuma hau ri ni githiira na mbere na ki na mbia ko ki kiu danga wira githi nake fua mani uri nake ajeteire hari athi no nginya ndimuhe ki kanyamukani tondu ndaigira wira ri besi icio the dalu kuma ri no nginya ngamune kanyamukani tondu ni ajeteire ri Kodi hadu da corruption igenyo. No ginya omuna gracia maitho to ni agwiteire. Ni horo ama. Ni agwiteire wiro. Hau ndi kuma hau da tiro ka kuma igoro. Ni wiro ucio kirikania na guo. Iwa wiro uyu ri. Wiro ka ndu raja. Ndu raja ka. Ni gitigana wiro ucio. Riu ho he muthuri. Ndi da tigani na wiro ucio amje gori. He muthuri tu akoranire nake. He muthuri ndi dagiriria foni. Ni adedagiriria foni. Ni ho muthuri ucio ajirie tiri. He kamjoro ka hoteli ga wira kimwe ni wira ucio ai afoni ndatiganire na guo tene na ngithima ira mago ndi aika wira kamjoro ko no ni karathi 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 ri ogwo nduri wira e ndire wira akigia tire ri ndu wake menya wira uria ndutaga ri wira ato ari guo wa guthamia andu blood na tu yari na kiria ni mirigo athamageria andu aruta wira guthamia mirigo agitwaragira andu yani ukorwo ni wathama agwita wira transport riu niho ajiye ucio uka tuita ri tuita ri na ngimwira ni sana nigo nigo na tugithii muthenya ucio na ngiruta uta tumaira ngianjia gutha kumuteithia guthamia riu niguo anjiria atiriri after a few days ndona wira waku wi sawa muno na ndirona ni urageria akijia atiri rucio ri mathaa ma thaa ikumi ri ikumi na imwe cia hwaini ri we aiogo iogo tuiruta wira no ugoka wi wiki uyu ni wira spe special aje matioka no wewe na kio ayogo kimwe ni wewe ko special waje ratu ni ukuhe akijira ndu kende we thi ugoka e me thi ugoka wone wira eh akithie ni ndathire ri ndaigirie kalori ni kindu ara ni kura ndatwarire ndakori andu aku ndu hospital thibitari ni moza ri kimwe ni sincere speaker ni kwaria mari guko ni kuona ode hebe wira wira wa moca ni kuwa ona ndingiruta niguo mwega na ni akijia ti we ti wira wa moca ni ndakurehe ri we wira waku ni gukini compound na uthondeka mahua ki kutheria kuu uguo kimwe okorwo ni ucio ni ca ni ngianjia kuruta wira kuu uthondeka mahua ki gutugunda kuu riu no ingira wira kuria thibitari-ini wambiri gucehaga mahua kuu ndanjia guceha mahua riu ndaruta wira wiki ciganaona muthuri wa karori agiuka akinjia atiriri nomeni thikonceria ndanjie gutugunda kuu nindamakaga muno tondu ona aria andu uria mararehwo maikaire marehwo nginya na ambulance na ki wona mundu ucio uria arehwo ri ndanarehwo aikaire wega tondu wakwa ringi ni aturanitie nginya kiongo ni storage niona uria mahwaini na ndio mahwaini riu after a few weeks muthuri uria wakarori ni okire ni hwanjirie atiriri kamjoro no urona uria wira urakirutwo guku ngimwira no ndirona wira uria uraruta na ni uingirite kuu rumu ukona uria wira urutagwo aigua uria njuria ngimwira ni ndiraraka uguo no ndiraruthirie ndi hari akinjia atiriri ni wa tongi hota kuruta wira uyu wa moca ngimwira atiriri
ingeruta no no ngeria akinjia tiga kuga no ngeria uga no uhote tondu ti tu tangi hota kuga ni uguta eh kuga e ni nguhota akinjia no menye mushara haha na wathie kuria ugo no mushara uko ri igu uri iguru leo andu arige ku thini na yo kimenya we ta kam joro no ginya urute wira no ginya ndu ru beza sikiri ho ri uta wira yo no ingeria ku rumu Yo no ria mere pake to ku fi ji ne na ki ya bage choka guwa arume mare ku make ji atire kwanza ku una wo pa kwa nini hii ni kazi kama ile ingine si wewe ni mwanaume hii ni kitu aimu hii ni mwili na ime kufa ai akuoni ai kitu kwa hivyo wewe acha kustu acha kustuka hebu simama hapo kwanza yona yuma yuko mda mwili ndio ayo kumuda ma kumuda mwili Nona mai kumuda mai kumuda Deure Tawage daka Adejene Mai kumuda mwere kumuda Eu na ni de Jorere Eh wele kam jorore Ya ko he mere meke Mere me ko iga meke Ko sa kam ka yo do hal Tene do asgraba kwa jeu kumu magiaje kwira atiriri o mwana ke ni wira uma na fata naguo no no ri aruta wira wa ile kamani ora ha uno ake igwa adaja kamukira wira uja kamukira eh ai ai uno ana miriri eh ni guthambia ri makira ani amoragia na chaka no kai dio na kigwa eh dio na guwa uri ona kiuru kio riu ni ho After that, the mayor of the Tokyo Giro de Sava, Muduwa Karori, I guess you are the manager. At the Mura today, the manager, oh, Muana Kelly. May I have it? May I have it? Only Giro, oh, Madame, okay. Oh, come, my like Minamo, oh, come, Madame, I say. Look out of it? Look out of it. Only to come to Ira, only Giro Kamakaida. Not that you are not there enough to put Ira. But I know you get it, we get it. Yani ru negative ni kya dithemba guta wira ati adu ma ku ati dithemba no me the more ala bi mere meke no go ko he o he o besa no adu ma ku a u go mo no ri mo ne ku go ku ma ga adu ma ka go ku a ha ye da ku go ku ma ma ka go ku ka mo ya adu ma ku no ru ti a ti ho ya adu ma ge ku e to ko ku ri go ma ku no ne ku go ku ma ga e Riu guria tiriri mudu wa baba mudu to kamjoro Riu ni mwira ngai arathimira moko manyu kure mocari ni tuhoya tugiukira na tugikoma ya ngai wetu he wira to ndu akimize ka ndu wede tu kore kuri ai na ke igwa Riu ri Riu tu ni tuta ka wira ogwe Riu akwa kuri ni tu kwa ngimire meike Bodi bika na hehi jwa mwe mwana ke are hiru. Nei. Uga mo sare go tiyo ka wone kori ukago. Na the ukari uko. He mwana ke wari ukire. Mhm. Ore ke dige ko ga bere adara ma ka unu ku reke ya nako. He mudu ari ukire we. Seriously. No ore ke reke dige ku ne ne ku ka unu ne ga ku reke dira. Mhm. Dige si na the na ku uta wira we. Mhm. Riu menye riu ka musa ni kala ingira ki. Dai no ka to do da ke ga ne tiyo. Dige ku te de mu je go nda ka ne tiyo. Mutini aka jura ya tiyo. Ina ni kuku sokete guthi matha maya. Kamu na acha wira ni urache jirie. Kumenye kuria Nairobi ri. Kumenye kudigia kamu thenya. Todo aka ri. Ogo menye tu aka go tu kajio ni ki. Haiya eh. Kajio ni kaji. Ka jira ri ni kamu ira ri aka gwa ni sa. Ni sa. Rika ikare ti oguo ri. Riu ni ndi nyumba ti na acha. Ti hore ri oguo. Kakuo ni kega. Riu ginya tondu muzara ni wathire riu iguru. Wegire ka muzara kega riu. Riu aja squeezy babe. Tuma firirida. Eh squeezy babe uko na do sana. Gamwa ni god cook. No aje ne mbiri. Aje. Ura kumuza. Gamwa ni gai goka. Eh aderea kagira de na kio muno. Kagira aderea igo hi. Igo igo. Riu we garu tu gathi na be o to kemenya na ugo ka no dirathi wira. Eh handu hakinyaga e. Ukaigua ringi e nyumba ugo dirathite. Ndahurirwo thimu. Got really. Ni kamjoro na higo riu ni mathaa makwa makurira to ndakiumira wira ndacoka nyumba riu mutumia ndu nake hau ndakinya uguo kanja ndukahuruka
ubona una rĩu ni ndahurwo thimu kuma kuria mosa we harakisha kuna mwiri nataka kunyoroshwa kwa hiyo kuja tekete rĩu ni ndĩarĩria nja mũtumia ndakaga mũno ati kuna mwiri rĩu kunyoroshwa rĩ ndukarigwo ni kunyoroshwa nĩkĩ no na gakombe gakaibu gakageta gakombe haha iruine yeta gakombe rĩu kwa gakombe kemwe no ni gathamire mũndũ ũcio rĩngĩ akuire rĩngĩ thikũ ta ithatũ thiri meno nginya njoe gathanwa ngũthe gakombe kau koke gacoke sti gacoke nomo gacoke nomo ũguo no nginya ũnyonyorothe mũndũ woko moko maikaire ũguo megonyete ũkagũtha gũkũ ũguo nginya magacoka makarũga makarũga nĩgetha mũndũ ũcio ahote kũiganĩra biriji kana ahote kũiganĩra ithandũkũ ndona rĩu akoraga rĩu mũtumia njĩra siku hizi kwenu kuona mũbango ya kando kana kona huwezi ongea na simu hapa ngamwa atĩ hii ni shughuli ya kazi kitu gathiĩ na mbere ũguo rĩu niĩ ndĩ wĩra-inĩ ngacoka wĩra-inĩ ũguo yani ũgakora yani ũrĩa mũndũ arehwa gũthĩtwo nĩ ngari guoko gwĩkando kũguo gwĩkando jehova wakora nginya yani nginya nĩyaigua nginya ndokũigua baba nginya kũrota rĩu to nginya andũ mũndũ akorwo arĩ na mwekũthĩa na rĩu ngũria atĩrĩrĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ mũhũthagĩra kĩndũ kĩndũ ngũririkana ndahũthĩrĩte rĩ kĩatuge gũtihũthagĩrwo indo nyingĩ mũno no niĩ ngũririkana ndahendwo bangi na bangi he kĩndũ itakagucia maica makwa nona bangi nĩ kĩndũ kĩũru mũno ndagucirie bangi nona ngĩinũka andũ acio nĩo maheire bangi makanjia atĩrĩ hii kazi huwezi fanya ukiwa normal. Vuta mwezi ngapi? Mbili. Nihuta paa frije. Naona madhaa mako inoka? Kumira uguo? He, ayuwa dirathi uguo kaka. Gona, umuze dikugere eno, oko nyinu kugere eno, dikugere eno umuze kugere eno. No hali ufagi ni anyo ni ajire no gira katiyo. Lugu giona gira jire liko? Chokoro. Gire eno. Lugu kagira ajire leta leo. Kesoka kekura kudu unaitoe niku. Kwa jira ni yodo umwe no irakoni ajire no tine ne? Yodo umwe jira ni igire. Hena ajire liete yogyo na hena eno. Gira geno, umuze kugira eno, ino negu hukire liko. Nifagi. Nifagi. Kesoka kaiwa na huko bunga le, maguro yine le. Tajo hele iro gegele. Yede ude iwa kiling kiling. Ndahawa uwa, ndaligwa eneke isio guse ni nagunga. Kasa kwa tuwase mani na mwodore, kona aje kwa uwa. Ndaligwa kwa uwa, nwana, utuwe na uwa vieta. Oje katere, uwa. Gumakia. Kona mwodo tamakia gea kwa uwa. Kona adu maadora. Makajiwe kijana ni nini. Damoria, nini. Uwa uwa ni vitu kwenye kona ayo. Ayayay, giona tere. Fagi eno dahe ole. Nale ugoria tere. Ruhu mũthambagia mĩĩrĩ ũguo mũkumũthaga mĩĩrĩ rĩ mũtirotaga kana nĩ tũrotaga nĩ mũrotaga he nĩ ũkarota nginya tũrakorwo nĩ mazumbi he igwe mũkuririkana ndarĩ na mũtumia nyũmba ndĩ na mũtumia nyũmba rĩ acokire akĩnjĩra atĩ mũtumia njikarĩte ũngĩ atĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wa mũtumia njĩraga atĩ oya rĩu nĩ niĩ ndĩraga mũtumia twĩ toro na nĩ mathaa ma toro oya oya kĩagathanwa mũtumia akanjwo atĩrĩrĩ we baby nĩ gathanwa kandũ ũretia ĩka ũrĩ njũraga atĩ gathanwa nĩ gakũnyoroca mwĩrĩ ngamũria atĩ gathanwa kĩagathanwa niĩ ndetia ĩnĩ ũragĩte kĩagathanwa ũtukũ jehova atĩ ngĩatia gathanwa ĩĩ ngamaka mũno jehova ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩwona rĩu nginya iroto icio ti njega ndĩona rĩu yani nginya ndera mũndũ nduta yani ndacemania na mabeste kũu nja ngamera atĩrĩrĩ ndutaga wĩra wa mocarĩ nĩwona maigua kamũjĩra wa mocarĩ rĩ mahũraga macuri makĩndaga kũnyona na rĩu rĩ no atũraga ũhithaga mũtumia wahũrĩrwo thimũ ũkoera nja ndũrenda kuoe hau akũrutaga wĩra ũrĩkũ ũkamwĩra wĩra nĩwacenjirie ta njĩra atĩrĩrĩ mũtumia nĩ amenyire ũrutaga wĩra wa mocarĩ harĩa nĩguo athire atĩrĩrĩ hingo ĩmwe rĩ nĩgetha mũtumia amenye ũrutaga wĩra wa mocarĩ rĩ ekire ũguo niĩ he mwĩrĩ ndarĩ ririci kũu o kũu mocarĩ rĩ he mwĩrĩ ndarĩ ririci no mũtumia rĩ niĩ ndiakĩrĩ kũu mocarĩ rĩ no niĩ nĩ ndĩaririci kĩ mwĩrĩ rĩu he mwĩrĩ
woka kuruto ni arata a mutumia wakwa no arata cio dimoy riu mwire ucio ri nie ndi ha hoguo dispensary hau ha kiria ri reception ri yona ndu mokite giruda giririo ngirigo ai ikora tari my wife ngimaka muno ngirigo tiri Wika ati na ndoi ruta wira gu. Mhm. Ba daje ru kuigiria. Wika ati na ndoi ruta wira gu. Oh, riu ri. Wari na mwiri. Woka kuyo ni arata aku. A mutumia wakwa. Ti arata aku. Arata a mutumia wakwa. Magiuka nake. No dimoy. Eh. No nyonete mokite uguo ri. Mutumia niwe ndamenyi. Wamenyire. Mutumia wakwa. Ngiru kuika ati ngika ati. Kurira mundu thimo ke tucenjani ye. No utigeria ti. Tigeria. Opo ni ndi hau ndiji. Ndogima. Ndu menya ngire kimeo. Na ni ndi hau na kuri ere. Ee. Na uri o kihe bise na maira mangi araruta. Ee. Riu mokite uguo ri. He magikinye ngiruthiri ukacoka theini. Yeah. Ah giwa kiina ni kiina. Ee. Yumira hau. Ucio mutumia nyona nge kuga ngwa kiriraga. Jehova. Ucio mutumia arirarira. Mhm. Mutumia ke rotire ni amena. Ee we ti we umiririe tia kuri. Kurira. No amia mutumia weciri atia. Ati ndirarira ati ararira ati ni tondu wa mwiri. No ndaya ndu wa mwiri. Ugo thumecho ngimareciria. Ararira ni ndu wau. Waku. Ni ndu wakwa. Akero we umiri we umiririe. Mutumia ukinya hau. Ucio waje kurira. Akinjita kando. Akinjiti riri. Kwaria mawira niguo tuire urutite na ndu wanjira uruta wira wa mwaka. Ngimwa atiriri. Gakuo kau ona wikite kega ri. Agaciri kau gutumithetie ri. Ni wira uria ngoretwo ngiru. Ngiruta. Akinjira kone ndoi uruta wira wa mwaka ri. Ndingia kuhikiire. Na ni ngimwa atiriri. Ona ko ngiruta mujego. Ni ndamenyire uruta wira wa mujego. Na igikira tuma uge ati ndungiarike. U no ta wira uria ungi. Tiga kuira wi. Aja ni ndeithie na kuhikio ni mundu wa mwaka. Na wa mwaka. Wira wa mwaka. Imwe ikoguo inuka ri. Ni tukwaria banda. Ni tukwaria banda. Tukwaria banda. Je inuka watu tigwithanirie utuko mugima tigwithanirie tukiaria maundu mau kiki ndenda kuigua ndamukorire aibete kuigua ta madathi ndenda kunyi ikufura kufura aibete ta madathi haya riu ri the after ri tondu tiakiaranirie story ni ciathira ri gokaira kama kawaida ongiruta ngawira ri niguo ndahuriirwo thimu after ile geke do ikitemo ukana yoo kiki munanu eh kamjoro eh une ne rane kiatikora hurira kamjoro eh ni aje kwa kwani umehama na ulilipa nyumba nini umelipa nyumba juzi siulipa nyumba sijui date 5 sijui kulikuwa date what eh nilipa nyumba bana mimi sihami ai sinaona kalori hapa nje kana nini kama mtumia chiri ho dhabi to kandiki eh ni rau dada hurathi mugimu ati tondu hari ade de bise ri lakini ni gukahwa ini twiki atia twaranerie ni ndoragia wa ini ri kinyara asiga da huria mutumia thimu ndiraigira ukinyo guo ye nyumba ri da korire vakan galiwe ne ku hije de ahe ke murago wa kwa ye uko ne gwakwa kati gwakwa gona ndi ahe ke murago no gicoka ngimenya ni kuone mani akiura nyo mothe yo ndiro wa mwana tuire black roof athire na indo cheko athire na indo riu ni ngithie na mbere na kuruta wira kwa ni riu mutumia na agithi na agithi yo riu ri ona thimu atuire black roof ah thank you ni wega apoti hanini dimera ma subscribe youtube yaku wetago kwa youtube kitago kamjoroka university kamjoroka university youtube TikTok kamjoroka university Instagram kamjoroka university thank you muno ni kiria damuho ya mugi hau youtube mu subscribe kamjoroka university ucio ni guira ore ngoretwo ngiruta na tondu wira waku wakuya niguo muri tafadhali dahoya damuihoya muigire youtube mu subscribe tondu wira waku yana guo muri kuyana kuita kaiya na tondu ndina kiheo ngai ahete ri kai mutagi subscribe alafu dinagwa ira mocha ene muru ucio ni wira o ta ira ri ogi no nie ni ndadiganie na ira ucio tondu wa maundu matiganu super much doko kumwira te part 2 ya kamjoro ka university ne ro kasuna na ni kweda kamjoro wa university amwira tuge munyitatia ukupata kunyita
Facebook kama Joroka University, Instagram kama Joroka University, ona Twitter kama Joroka University. Naba ni